Asante sana inyuothe mũroria ciũria cianyu hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Warware, nĩ ndĩrona kĩũria gĩaku. Mũndũ gwĩtwo Kim Kim, asante sana, na angĩ aingĩ mũno mũno ndĩrona mwĩ thĩinĩ wa mĩtambo hwainĩ wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa mĩtandao mũkĩũria ciũria cianyu. Twĩna Mheshimiwa Kimani wa Matagi, senator wa kũrĩa Kiambu. Asante sana, mheshimiwa. Thank you, Njenga. Karibu. Asante. Tũtirĩgaine. By the way, ndũĩ twanacemania maingĩ tabarĩra yaku ya rũcinĩ kũrĩa Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ. No Ndurumeni ndiũĩ kana ngwĩciria wambĩte ũgeka mathabu maku ũkona ta itarĩ ũndũ ingiuga. Aca, nĩ ũrĩa tũthiĩte tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkĩroraga maũndũ na no nĩ tũkenaga mũno mũno rĩrĩa twagwĩta no gĩtĩkĩra Thank you. gũka Thank you. tũkorwo tũkĩaranĩria. Karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ. Woithia wa kura nĩ wanjĩrĩirie na IEBC ĩkauga nĩ thikũ 30 tu na hatikuongererwo kana gũtigũkorwo na kaũndũ kangĩ ga gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana gwa kahinda gaka nĩ atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ kahora mũno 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 na kuoya kura, na mũno mũno kaunti yaku ya Kiambu nĩyo ĩrakũratuĩka nĩyo ĩrigĩtie na ũi wa kura. Nĩ wĩ harĩa mũting'oe, no nĩ wega twambe tũthererie eroreri aitũ a Ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ wega nyambe ndĩkĩmageithie tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩkaga introduction harĩa ndinagĩa na mweke wa gũkĩgeithia eroreri mũthenya wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Reke Mageithie. njoe mweke ũcio ndĩmageithie na ndĩmĩre ona nĩndakena, Njenga, nĩ ũndũ wa kũgĩa na mweke wa kwaria na eroreri aitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, especially hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bata mũno twarie. Maũndũ maya waiga twarĩrĩrie megiĩ ũrĩa gwitũ kũhiana Mount Kenya, ũhoro wa andũ aitũ kwĩyandĩkithia, mau nĩ maũndũ ma bata mũno makĩria. Na ngĩcoka hau, reke twambe tũthererie andũ aitũ atĩrĩrĩ, thikũ ici twaheo 30 rĩ, icio nĩ iria ciĩtagwo cia voter mass voter registration. Nĩkĩo ũrona nyamũ ici cia gũthiĩ kwandĩkithia andũ kura, nĩ waigua nĩ yatwarwo harĩa thukuru ũrĩa, nĩ yatwarwo thukuru ũrĩa ũngĩ, nĩ yatwarwo gĩcagi kĩrĩa, handũ harĩa hangĩ. No ti kuga atĩ wona thikũ icio 30 ciathira ũngĩenda kwĩyandĩkithia wĩ mũikia wa kura ndũngĩyandĩkithia. Ũtiganu nĩ atĩ rĩu ũngĩenda kwĩyandĩkithia hĩndĩ ĩyo, rĩu we no wĩtwarire kũrĩa IEBC mena wabici yao ĩrĩa ĩ ya sub county yaku kana ĩ ya county, nĩho noho ũngĩthiĩ wĩyandĩkithie. No thaa ici ũndũ ũrĩa mareka na ũndũ ũrĩa mwega harĩ andũ aitũ nĩ atĩ rĩu ũrareherwo nyamũ ĩno ya kwĩyandĩkithia harĩa we ũrĩ, magoka harĩa hakuhĩ, hakuhĩ makanĩrĩra ũkeyandĩkithia. Nĩkĩo ũrona gĩtwo mass voter registration, na nĩ watho wa bũrũri wa Kenya nĩguo ugĩte atĩ tũtanathiĩ ithurano-inĩ, IEBC wĩra wao nĩ kwandĩkithia andũ na njĩra ĩyo ya mass voter registration, na macoke mathiĩ na mbere na kwandĩkithia andũ ũrĩa makĩandĩkithagia oro hĩndĩ ciothe ciothe ciothe. Tondũ angĩkorwo nĩ ũtete kura yaku, bwana Njenga, ũngĩhĩtia wone hihi nĩ ũkwenda gũcenjia harĩa ũraikĩria kura hĩndĩ ĩyo, ti kuga atĩ thikũ ici 30 ciarĩkia gũthira ndũngĩthiĩ na wĩke maũndũ mau, kana ona ndũngĩthiĩ wĩyandĩkithie wĩna indo ici iria kwĩyandĩkithia nacio. No tũkiuge atĩrĩrĩ, maũndũ mau mangĩ ũkũgwetete hau kabere-inĩ nĩ mama. Wa mbere, gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya region gĩothe, kuma namba 47, namba 46, namba 45, namba 44, namba 43, harĩ kaunti ciothe 47 nĩ citũ cirũmanĩrĩire ciothe cia Mount Ciothe Kenya. irũmanĩrĩire. Tiga no Kitui hau gatagatĩ rĩ. Na nĩ Kitui onao matikĩrĩ na population ta ya gĩcigo kĩa Mount Kenya region na kaunti citũ rĩ. Na kwao gũkĩrĩ o kũraya na kaunti yao nĩ nene mũno, no citũ ciothe nĩcio cirũmanĩrĩire. Ũguo hihi nĩ ta gũkwĩra atĩrĩrĩ, twambe tũririkane atĩ ithuĩ twĩ gĩcigo kĩu kĩrĩa kĩrigĩtio kwĩyandĩkithia, nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ menye gwĩtara kura ciothe cia andũ arĩa mahũraga kura na arĩa mandĩkithĩtio mwaka wa 2017 tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ithuĩ twĩna kura makĩria ma hakuhĩ mirioni 7 na hakuhĩ mirioni ciarora 8. IEBC ĩratagetaga ithuĩ gĩcigo gitũ kwandĩkithia andũ hakuhĩ mirioni ng'ima extra na thikũ icio 30, na harĩ andũ acio mirioni ng'ima nĩ kĩndũ ta 1,100,000 rĩa kuongerera nĩo marendaga kwandĩkithio nĩ IEBC thĩinĩ wa gĩcigo gitũ, sub county icio citũ. No tũgĩkinyia rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, hatirĩ andũ arĩa mandĩkithĩtio matikĩrĩte andũ 10,000 kuma harĩ ithabu rĩa Kuma mirioni harĩ- 1 na 100,000. Kwa mũhiano hihi ta kaunti ya Kiambu, tondũ nĩyo nĩ ithuĩ tũrigĩtie, target yao marendaga kwa ũkanaria hĩndĩ ĩyo, ti atĩ gũtikario. Nĩ gũkario. Nĩ gũkario, na gũkario na kura nĩ hĩndĩ ya gĩthurano, nĩ kura yaragia, koguo nĩ kũrĩ ũrĩa ũgaikia. Maita maingĩ athũngũ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ bad leaders are elected by good people nĩma who don't vote, arĩa mataikagia kura. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ atongoria magathurwo oru oru thĩinĩ wa ward yaku kana sub county yaku, county yaku ya Kiambu kana county ici ingĩ ciothe, kana nĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ president, we ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa macangĩire mũno gũthurwo mũtongoria ũrĩa ũtarĩ mwega, tondũ watigĩire andũ arĩa oru mathure mũndũ mũru. Rĩu koguo twambe tũiguithie andũ aitũ, ũndũ wa mbere nĩ ũndũ mũru mũno makĩria gũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa makuĩte kura ĩrĩa ĩkaheana itua kana ĩngĩheana itua rĩa bũrũri mũgima atĩ no ũngĩtuĩka president. Na ndaigua ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ ndurumeni, nĩ tabarĩra andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria nĩgetha tũtherie andũ meciria na maitho. Na tũmũrore thĩinĩ na biũ. Tũrore thĩinĩ biũ nĩgetha andũ makorwo magĩtaũkĩrwo gĩtũmi njenga kĩrĩa kĩratũma wone, na nĩ njiguire wagweta, tondũ no tũgũgĩthiĩ hau. Kĩrĩa gĩatũma wone kairĩtu gaka getwo kĩrĩma kaihũ ũguo mũno rĩ nĩ andũ aya othe rĩ, nĩ tondũ nĩ moĩ gaka nĩko koigaga ũrĩa bũrũri ũgũikara. Na koguo angĩkorwo harĩa hetereirwo nĩ andũ othe atĩ haha wona tũngĩhĩtia tũtũrĩkanie gĩkĩ kĩrĩma, githĩ ndũrakĩonire nginya baba agĩũka kũgeria kũhaica kĩrĩma? Ĩĩ, na no tũgũciarĩrĩria. Arakiuga nĩ ahaica na akinyia harĩa akinya. Ruto nake githĩ ndũrakĩiguire akiuga atĩ njĩra ya gũthiĩ kĩrĩma nĩwe. Nĩwe, na hatirĩ ũngĩ. No nĩ tũgũkĩaria mau. Nĩ tondũ andũ acio marĩ mbarathi iria igĩrĩ ciĩ mbere nĩ moĩ atĩ nĩgetha mũndũ athiĩ ahutie karũrigi no nginyagia ũkorwo wĩna andũ a Mount Kenya. Na Mount Kenya no wega naguo tũtaũrĩre andũ aitũ wega, ti kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Mount Kenya, nĩ nyonaga andũ makĩhĩtia ningĩ ithabu-inĩ rĩu mũno, magĩciria atĩ tũraria ũhoro wa Mount Kenya tũkiuga atĩ kaunti tu cia Nyĩrĩ na Murang'a na Kiambu na kũndũ kũrĩa kũngĩ na Nyandarua Aca. Na Meru. Tũkĩaria ũhoro wa gĩcigo kana andũ a kĩrĩma kana kĩrĩma, twaragia nginya ũhoro wa andũ arĩa a kĩrĩma mena Ikuru na arĩa me na arĩa me Moro na me Njoro na me wa Rubaga na Eldoret na Gĩtarĩ na arĩa me Mombatha na kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ acio nĩ andũ a Mount Kenya, nĩ gũthiĩ mathiĩte biacara ciao, maũndũ na marĩa mekaga. No itua rĩgĩtuo mwena ũcio na kura yao, tũgĩtarwo kura ici twĩ nacio 8 mirioni rĩ, ona yao ĩtarĩtwo handũ harĩkũ? Ĩrĩ ho. Rĩu koguo nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na mĩario itũ twambe tũthererie andũ nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkiuga, na ningĩ mbica itũ tũramĩhũrĩra kuma kona ĩrĩkũ, nĩgetha tũgĩcoka kwĩra andũ atĩ ũũ nĩguo tũreciria kũngĩthiĩ kana nĩguo kũngĩagĩrĩra rĩ, tũkorwo andũ makĩmenya atĩ tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ. Hĩndĩ tũraiga atĩ Mount Kenya, tũtiraiga atĩ mĩhaka ĩyo ĩganĩirwo hau nĩ rũrĩrĩ na ũrĩa tũgũgĩikara. Koguo rĩ, twĩre andũ aitũ tũngĩrekereria itua rĩu rĩtuo thauti itũ ĩtarĩ ho, tondũ ũngĩtara ta rĩu kaunti ta Bomet, ũngĩtara kaunti ta Baringo, ũngĩtara kaunti rĩu nginya ciana kũrĩa North Eastern ya Wajir, meyumĩrĩtie mũno. Meyumĩrĩtie mũno mũno makĩria, na tũrekete tũrekereirie andũ acio makeyumĩria na njĩra ĩrĩa meyumĩrĩtie nayo thaa ici rĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno onao mangĩenda gũtua magarũre magarũre ũrĩa bũrũri ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ uge witũ hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ho. Na ndauga ũguo tondũ nĩ gũgakinyia hĩndĩ ya gũtua itua no ũgũtuĩka president wa bũrũri ũyũ mwaka wa 2022 na no ũgũtuĩka mũnini wake. Ndĩraigua andũ aitũ maita maingĩ makiuga ĩhĩ, ona angĩkorwo tũtigatuĩka president no nginyagia tũkanengerwo handũ hangĩ, tũnengerwo namba igĩrĩ twĩke. No angĩkorwo tũtigakorwo andũ aitũ meyandĩkithĩtie na tuonekane atĩ ũritũ ũcio nĩ twaũruta wothe rĩ, nĩ kũrĩ angĩ mangĩonania ithabu rĩu. Na ndĩkĩrĩrie na kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ithabu rĩa bũrũri wa Kenya rĩhiana atĩrĩrĩ, population itũ ĩringithanĩtio na ya Baruya, tũtiganĩte na handũ hanini mũno, ti hanene, ti hanene orona hanini. Na koguo rĩu andũ acio mangĩcoka mathi manyitane rĩu community na icio ingĩ, no tũkorwo tũrĩ andũ maratorwo rĩu ningĩ twĩ namba ithatũ, tũtirĩ namba igĩrĩ. Na tũririkane, bwana Njenga, ti atĩ nĩ rita rĩa mbere gĩthurano gĩathio ithuĩ tũtarĩ mwena ũrĩa ũrathiĩ kũhotana, twĩ mwena ũyũ ũngĩ, na acio ũkona nĩ mathiĩ makinya handũ ona matũtica manyitanĩte, ndega gũtũtica kĩ namba kĩ ũingĩ. Rĩu koguo njĩre andũ aitũ, especially andũ arĩa nyinyi, tondũ ũngĩona andũ aya othe maratarwo maracaragio nĩgetha meyandĩkithie rĩ, Nĩ mbeũ Nĩ mbeũ njĩthĩ. Njĩthĩ. Nĩ mbeũ njĩthĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩrĩro kĩingĩ thĩinĩ wa matũra maitũ mothe ta mũndũ mũnini thaa ici, tondũ andũ acio nĩo matarĩ na mawĩra. Andũ acio nĩo mararĩra tondũ gwathurwo atongoria arĩa marathurwo a gũthiĩ kũiya mbeca cia mũingĩ, kwaga gũthondeka ũtongoria mwega na ũthii wa na mbere nĩgetha mawĩra moneke. Andũ acio nĩo a mbere kwamba gũikarĩrwo nĩ mũtũrĩre. Koguo kũngĩtuĩka atĩ andũ aya nĩo matarathi kwĩyandĩkithia ũhoro wĩgiĩ gũikia kura, nĩ ũndũ mũru na wĩ kĩeha mũno makĩria. Koguo no nyende kũmera metĩkĩre moimĩre, reke twĩyandĩkithie, reke namba itũ ĩkorwo ĩkĩonekana nĩyo namba ĩno, na itua rĩrĩa tũgũtua, tondũ no tũgũthiĩ hau tũgĩkĩaria mĩario ĩno tũraria nĩgetha tũranie nĩ itua rĩrĩkũ tũngĩtua rĩtũteithie rĩ, tũkorwo tũratua itua tũkĩmenyaga atĩ kinya mũndũ mũnini mũgambo wake wĩ handũ harĩkũ. Wĩ hau. Wĩ handũ hau. Na koguo ũmũthĩ nĩ tũkwaragia na andũ a IEBC ona ira arĩa marandĩkithania thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na ona arĩa marakĩandĩkithania icigo ingĩ cia mwanya mwanya. Tũkwaragia nao ndĩkĩrĩ mũtongoria mũthuri ona niĩ, na tũkĩũrania ũrĩa tũngĩteithania nĩgetha tũhe andũ aitũ ũhoro megĩtĩkĩre kumĩra, macoke mamenye atĩ gaka kamweke kahĩtũka rĩu ũrĩoyaga magũrũ ũgathiĩ kũrĩa kũraya, na tondũ andũ aitũ mena mĩhang'o wona waga gũthiĩ. Na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũreheirwo haha nja, ũkareherwo hau hanyu, nĩ ũkuona kweri ta kwĩ mũndũ ũkoya magũrũ auge rĩu kethiĩ Huduma Center kana thiĩ kũrĩa IEBC marĩ ngeyandĩkithie? Maita maingĩ matingĩthiĩ, na ũngĩenda ushahidi no ngũhe ushahidi, nguonie ushahidi harĩa ũrĩ. Ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ ya andũ anake aitũ anini kwĩyandĩkithia kuoya kĩbandĩ, na ũmenye kĩbandĩ kĩu nĩkĩo ũgũthiĩ gũcaria nakĩo wĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwĩ DV wa itũra rĩo rĩothe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tondũ ndĩkĩrĩ wa Kiambu nĩ njũĩ ũrĩa maũndũ mahiana, ũngĩthiĩ mawabici ma macibu na kũndũ kũrĩa kũngĩ, ũthiaga wa mbere wathiĩ kambĩ, anake marakũrĩrĩra atĩ tũrathiĩ kũrĩa tũtiraheo ibandĩ, kwĩna gĩthĩna kĩingĩ mũno. Wathiĩ kũrĩa cibu, wathiĩ kũrĩa DCC, ũrathiĩ akũrutĩra kĩhũba kĩa ibandĩ gĩkinyĩte kinya kũrĩa. Gĩkunga arekire rũgano rũrĩa atĩ thĩinĩ wa Kiambu kwĩna ibandĩ makĩria ma 30,000 citarĩ cioyũ. Citarĩ cioyũ. Andũ mathondekeirwo na cikarĩte atĩa? Rĩu weta yũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩbandĩ gĩkĩ nĩkĩo ũgũthiĩ gũcaria nakĩo wĩra rĩ, angĩkorwo kĩbandĩ gĩkĩ ũngĩenda kuoya passport nĩkĩo kũhũthĩra rĩ, angĩkorwo mwana waku agĩthiĩ kũingĩra handũ kĩu kĩbandĩ no ũrĩkio nĩ ũrĩtio rĩ, angĩkorwo ũngĩthiĩ kũhingũra account no ũrĩtio kĩbandĩ kĩu rĩ, na nĩ ũraigua atĩ mũndũ athiĩte agetia agĩtũraga hau mwaka mũgima ndarĩ agĩra, nĩ kũrĩa gũthiĩ kuoya. Mheshimiwa, reke tũingĩre, tondũ nĩ njũĩ no tũkũingĩra mũno makĩria thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ kumanagia o hingo ya wĩyathi. Mũgĩkũyũ akoneka nĩ mũndũ woyaga ikinya rĩa gũkorwo akĩgarũra maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩo marĩthiĩ gĩthaka, nĩo mariuma hau, nĩo marĩũka nyingĩ manyitane, manjie kũria ũhoro wa multi party, nĩo marĩũka nginya rĩu mauge ĩhĩ wathani ũyũ wa Koigi ũterwo no nginyagia tũrĩ wehere. No hagakinya handũ mũgĩkũyũ nake akanjia kũigua tarĩ one, wathani no nginyagia ũkorwo wĩ wake, two, no nginyagia akorwo we no ũtongoretie na ũingĩ wa andũ handũ hothe warũma. Tũgakĩregeria, twakorwo tũregeretie maũndũ marĩa maigirwo nĩ mababa na maguka na hau thutha. Kahinda gaka tũkona mũgĩkũyũ mũraru mũno, mũgĩkũyũ ũtarĩ na bata, mũgĩkũyũ ũtarĩ na bata na rũrĩrĩ rwake na bũrũri wĩ mũgima. Okay, wa mbere nĩ tuge atĩrĩrĩ, Njenga, hihi tũtirĩ tũrakinya mũno hau hakuona atĩ no nginyagia tũkorwo nĩ ithuĩ tũratongoria, atĩ na no nginyagia tũkorwo nĩ ithuĩ tũraiga? Tũtirĩ tũrakinya hau biũ. In fact, rĩu haha wagweta thutha-inĩ ona nĩho mũno haha hakuga atĩrĩrĩ, ũrĩa twakinyire rĩu tũgĩtuĩka atĩ maũndũ maitũ mothe nĩ makũraria, atĩ ũrathiĩ ũrakora rĩu ithuĩ twatuĩkire andũ a kũbangwo na kwĩrwo na gweterera. Ndĩ chairman wa PNU, na koguo rĩu maũndũ ma siasa twakĩrĩ o kũu, maũndũ magĩkĩbangwo na gũgĩthiĩ na mbere. Njenga, reke ndĩgĩkwĩre harĩ mĩbango, na ngũhũthĩra mũhiano wa mĩbango ĩrĩa twabangire mwaka wa 2013 nĩgetha tũthondeke kĩama kĩa Jubilee kuma kĩama gĩa TNA, na gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 nĩ twacoka ningĩ nĩ twagucia ciama iria ingĩ ciothe nĩ twaciĩkĩra handũ hau. Reke ndĩgĩkwĩre mĩario ndĩaragio na njĩra ĩrĩa niĩ ndĩrona andũ magĩthiĩ kũgeria kũbanga kana magĩciria nĩ mekwaria mĩario na njĩra ĩrĩa tũrageria kwĩrwo ona nĩ amwe aitũ atĩ mĩario ĩngĩario. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Njenga, Ithuĩ tũgĩthiĩ kwaria mĩario ĩyo twathire tũgĩkorana ikundi ti andũ ikundi igĩrĩ cia andũ moimĩte aya makoima mwena ũyũ na aya mwena ũngĩ, tũgĩikara thĩ tũkĩũrania no tũhote gũthondeka mũbango mwega ũgũtũhe thirikari. Aya makiuga ithuĩ twĩtagwo andũ a URP tumĩte mwena ũyũ na nĩ tũkuĩte tũkonga andũ othe a mwena ũrĩa wa kĩrĩa wa Rift Valley na twĩna haha nĩ tũkiuga rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩngĩ nĩ ithuĩ twĩna mũngano wa andũ aya angĩ nĩ tũgĩikare thĩ. Uhuru nĩwe ũikarĩte haha na Ruto nĩwe ũyũ na andũ ake. Na mĩario rĩu ĩkĩario nĩ mĩario ya ũrĩa mũgũthondeka thirikari mumĩte kũrĩa mumĩte mwĩbangĩte. Mũtinoka atĩ mũndũ ũmwe atĩ kuga atĩ Njenga nĩwe woka kuga atĩ nĩndoka atĩ nĩndĩrabangire rũrĩrĩ ira atĩ kana twĩna Wamatangi atĩ nĩtũrabangire rũrĩrĩ nĩkĩo tuoka gũikara haha. Mũkũbanga rũrĩrĩ atĩ mũrĩ andũ erĩ kana andũ atatũ. Na niĩ kĩu nĩkĩo ũrona gĩkĩ ngĩrigwo nĩ you know nĩ atĩa tũrerana bwana Njenga. Ĩ tondũ ũrathiĩ ũrona gakundi ka andũ erĩ atatũ ana magaguthũkana harĩa magaikara thĩ ũguo ũrona tũikarĩte nawe na magetia kamera rĩu ta ĩno haha nĩgetha monanie hanini, wacoka magathiĩ haha makaiga nĩ meta press conference makaiga atĩ tũkwaragia ndeto cia rũrĩrĩ na twabanga ũrĩa tũgaikara. No ũmenye atĩrĩrĩ Njenga, na andũ aitũ mataũkĩrwo nĩ maũndũ maya na njĩra clear ĩno ũtheri. Njenga ta rĩu ithuĩ ũguo ũraigua tũkĩrĩrwo na njĩra nyingĩ mũno tondũ Ruto nĩ aroka na gĩũka na nĩ wega nĩ okaga tondũ nĩ aragĩcaria gĩtĩ gĩa gũtuĩka president na nĩ haki yake gũcaria gĩtĩ kĩa president ona kwendia kĩama gĩake kĩa UDA nĩ haki yake. Raila onake na gũka ũguo arokĩte kĩrĩma-inĩ na gũtwarĩria na gũtũhoya kana gũgĩtuonia atĩ nĩ ena bata na ithuĩ na kĩama gĩake kĩa ODM na andũ ake no sawa sawa. No rĩu wathikĩrĩria andũ aya marathiĩ moka maceracera magacoka magaikia kamũhwa makoiga atĩrĩrĩ atĩ tũreciria inyuĩ nĩ tũkamũhe gĩtĩ kĩa deputy president. Ndũĩ kau nĩko karagĩikio na rungu ũguo no gatiranĩrĩrwo. Hatirĩ mũndũ ũrĩa ũraimĩrania agakiuga atĩ ũũ nĩguo tũrakĩbanga tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrakĩenda kuga thaa ici nĩgetha ndagathũkie kũrĩa kũngĩ aronekana kuo hihi tagĩetereirwo tondũ rĩu gaka nĩ kaũndũ ga gũcorera andũ nĩgetha ndagĩka ya mũthia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ariuga rĩ agathi kugĩra kũrĩa mũthia. Ta nĩ tũkiuga hihi kwa mũhiano no gũkorwo no gũkĩhiane ũguo ĩ tũkĩrwo atĩ nĩ tũrerĩrwo gĩtĩ kĩa gũtuĩka deputy president atĩ nĩ gũkanengerwo deputy president koguo tũgakorwo twĩ hamwe thirikari-inĩ. Nyambe njĩre andũ aitũ gũtirĩ ũndũ wa tũhũ kwĩrĩrwo ta ũcio. Nĩkĩ? Ũcio nĩ ũndũ very useless. Reke ndĩgĩkwĩre bwana Njenga nĩkĩo ndakwĩra reke twarĩre andũ aitũ na njĩra ĩrĩa clear ũndũ andũ marahota kuelewa. Twĩna katiba njerũ ĩrĩa twathondekire mwaka wa 2010. Katiba itũ yugaga atĩ wĩra wa deputy president nĩ gũtuĩka principal assistant wa president wĩra mũthure. Na koguo thĩinĩ wa dispensation hũthĩre kiugo kĩu gĩa gĩthũngũ kana mũtaratara wa ũtongoria na mĩbangĩre ya mawĩra ma thirikari, deputy president ona mwĩnayo gũtirĩ ũndũ mũngĩhota kũbanga kana deputy president angĩhĩtũkia kana ĩge nĩ wĩkwo tondũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa president aroiga. Ũcio ĩyo nĩyo katiba itũ. Na koguo hatirĩ handũ angĩthiĩ aikare handũ mũcemanio oige atĩ tũreciria atĩ arĩmi a kahũa nĩ ahinyĩrĩrie mũno na koguo tũrenda arĩmi arĩa kahũa tuge atĩ rĩu mbeca ciume haha cithiĩ harĩa hangĩ, ndangiuga. Na koguo nĩ ingĩũka ngwĩre atĩ Njenga atĩ mwena rũrĩrĩ rwanyu ruothe atĩ tũramwĩrĩra deputy president, gũtirĩ ũndũ deputy president angĩka thĩinĩ wa thirikari e wika at all. Mũbango ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩbangwo hihi ũtuĩke atĩ nĩ gũteithia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, noguo nĩguo ingĩenda kwĩra andũ aitũ clearly. Ndĩrathiĩ ngĩthiĩ gũkũ matũra-inĩ ndĩraigua tondũ ndĩkĩrĩ o mũciaca, njiguaga andũ makĩnjũria atĩ we Wamatangi kaĩ mwena ũrĩkũ? Rĩu niĩ ngoria atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ no ũkĩende onawe gũkĩnjũria twakinyie hau. Nĩguo ndĩrenda nĩngũkũria tondũ wa rĩrĩ, tuona baba akĩambata kĩrĩma, tũtirakuona wĩ handũ na mũikarĩte na athuri kũrĩa mũkĩũrania. Ningĩ Deputy President Ndagĩtarĩ William Ruto nake oka mwena ũyũ ũngĩ, nake akĩambata kĩrĩma, nĩ arakiugire we nĩwe wĩna bungoro. Aige mimi ndio njia. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, nyingĩ tũtirakuona nyingĩ na njĩra-inĩ ĩno, karĩkũ mheshimiwa? Atĩrĩrĩ bwana Njenga, ngĩthurwo nĩ andũ aitũ a Kiambu County na by extension ngĩheo rũtha rwa gũkorwo ndĩ a national leader, mũtongoria thĩinĩ wa arĩa maratarwo marĩa atongoria bũrũri tondũ gũikara thĩinĩ wa bunge national na gĩtĩ gĩa senate na senate nĩyo kĩrĩ iga igũrũ harĩa rĩ, wĩ a national leader. Interest iria njagwo gũkorwo ngĩrũmĩrĩra kana ngĩrũgamĩrĩra nĩ cia andũ aitũ. Na rĩu ũngĩnjũria ndĩ mwena ũrĩkũ rĩ, ingĩkũria atĩrĩrĩ Njenga, mwena waũ? Tondũ ndũĩ twakinyirie handũ rĩu atĩ tũretara wĩ mwena wene wa mũndũ ũngĩ atĩ nĩguo ũrerwo wĩ handũ, no gũtirĩ handũ haratarwo atĩ kana wĩ mwena wa andũ aitũ. Tondũ rĩu ũranjũria ndĩ mwena ũrĩkũ, kana ũrenda kũmenya kana ndĩ mwena wa Raila kana ndĩ mwena wa Ruto, no ndũranjũria we na andũ anyu mwĩ mwena ũrĩkũ. Tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ndĩna bata naguo na ũrĩa ngũkorwo ngĩingĩra twarĩkia gũserve na gũteithania na President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha arĩkie tamu yake, legacy yake, athondeke maũndũ marĩa mothe erĩire bũrũri arĩkie, tũcoke rĩu tuge nĩ twathi kũrũga harĩa twĩ harĩa mbere. Niĩ ũngĩthi kũnjũria ndĩ mwena ũrĩkũ, niĩ no ngorirwo ndĩ mwena ũrĩa wa Njikũ ũrĩa waheire wĩra arĩ, na ngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Njikũ arĩ rĩ, ũrĩa waheire wĩra rĩ, ngũthiĩ mwena ũcio nyambĩte kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe na mabataro ma Wanjikũ wakwa rĩ nĩmo maya, na ndarĩkia kũmakumba ũũ rĩ, nigetha njoke rĩu harĩ andũ aya othe mĩena ĩno ĩrerwo mĩena ĩno na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ngorwo ngĩmenya atĩ maũndũ maya twakumba cũũ maitũ rĩ, ma Wanjikũ wakwa rĩ, mangĩnyitwo nĩ mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa twaria nake rĩ, ũyũ nĩwe ũngĩhota kũhingia maũndũ ma Wanjikũ wakwa mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka, mĩaka 5 ya nginya 2027. Na kwĩna hũthĩra nene mũno atĩ ona no wone mũndũ ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ kĩo gĩikara nginya mwaka wa 2032, o ũrĩa wonire President Uhuru aikara mĩaka 10. Na koguo angĩkorwo hihi mũrarorerera handũ atĩ kũngĩtuĩka atĩ mwanengera mũndũ wĩra, mũkorwo atĩ interest cianyu ciatuĩka atĩ nĩ cia mĩaka 10 rĩ, no nginyagia mũkinyũkie makinya mena ũgĩ. Na nĩkĩo ũigua ndaiga atĩrĩrĩ, bwana Njenga, rĩu thaa ici ndũkanjũrie ndĩ mwena ũrĩkũ, tondũ no nginyagia nyambe bange Wanjikũ wakwa, twabangana na Wanjikũ wakwa. Na nĩkĩo ndĩroragia atĩrĩrĩ, no reke njũrĩrie haha thĩinĩ wa ndurumeni, na nĩ hete andũ a tarĩu atongoria aitũ mũno, na ngurubu ĩno yetagwo Mount Kenya Foundation nĩ andũ hete gĩtĩo mũno na nĩ ega. Nĩ makoragwo mena interest mũno mũno ya gũthondeka maũndũ maitũ ma andũ aitũ na maũndũ marĩa mangĩ. No ndĩroragia atĩrĩrĩ, bwana Njenga, tondũ ta rĩu andũ Mount Kenya Foundation nĩ maretĩte Raila, maraikara nake, maracoka mareta andũ aya a One Oka. Kenya Alliance. One Kenya, ha Wetangula na Musalia na Gideon na Kalonzo. Na maragĩikara thĩ nao. No ta wĩũrie atĩrĩrĩ, andũ aya twameta no na no wega gũkĩmeta rĩ, nĩ mwameta nĩgetha mũmarore, mamwĩre ũrĩa marenda, na muone kana nĩ harĩ ũndũ menaguo ũngĩteithia andũ aitũ. Ndĩreciria ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa marendaga kuoya. No mũngĩambĩrĩria atĩa na gwĩta andũ a na kũrĩa nja mamwĩre ũrĩa maramwendera, inyuĩ mũtambĩte gũikara thĩ enyewe? Mwĩta ndundu. Mwĩ ndundu. Tondũ mũcemanio wa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa gwĩtwo andũ a Mount Kenya, atongoria arĩa athure, wĩte mwĩte muge tũrenda gĩikaro kĩmwe kĩa maseneta mothe na magavana mothe na ma MP mothe na ma MCA mothe na andũ arĩa opinion leaders na arĩa marĩ itĩ-inĩ na arĩa aspirants na macibũ na andũ arĩa angĩ, mũke tũikare gĩikaro kĩmwe nĩgetha twambe tũthondeke maũndũ marĩa mothe ithuĩ tũrenda, tuge ĩ gĩkĩ ĩrĩrĩ ibuku ritũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũrenda ma Mount Kenya region, marĩa tũngiuga atĩ ici nĩcio interest citũ. Rĩu nĩgetha mũgĩcoka gwĩta andũ aya angĩ tũrĩa tũragĩta rĩ, mũgakorwo mũroria kĩndũ mũroria mũndũ kĩũria ĩ mwĩna harĩa mũrarora, akaiga niĩ ndĩramwendera, mũkona ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũracirire. Ndĩramwendera ũũ, na nĩgetha mũkiuga atĩ ũyũ nĩwe tũngĩgĩthiĩ rũmwe nake rĩ, kũringana na ũrĩa tũraikarire. Nĩ mũrakĩona ũrĩa mwĩkĩte atĩa, ũrĩa mũikarĩte. No meciria makwa maranjĩraga mũbango ũcio rĩu nĩ ũrĩa ũiguaga gũkĩrwo atĩ no wekĩra ndigiri mbere ya ya ikari. Ĩni, ya ikari. Nĩ wekĩra ikari mbere ya ndigiri. Tondũ rĩu mweka opposite haithuru noguo gũkĩhiana. Njoke rĩu harĩa ngũgĩkwĩraga nĩgetha tũranie ona ũigue ndagweta rĩu kaũndũ gaka nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, waigua rĩu rũgendo rũu rĩu waigua ndakwĩra twathire tũrĩ andũ a Jubilee mwena wa TNA na URP, tuoka twacemania ithuĩ tũtiũkire kũrania atĩ president nĩ Uhuru na Ruto nĩwe deputy na ũhoro nĩ wathira. Hapana, ĩno yarĩ mĩario ya thirikari ĩgũikara atĩa, na nĩkĩo wonaga ta rĩu mĩario ya mbere twarĩkanĩire thirikari nĩ nuthu nuthu, nĩ nuthu nuthu, angĩkorwo nĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo. Tondũ Njenga, njokere oro rĩngĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhingio especially mwe mwena-inĩ wa tene deputy president mũracaria, gũtirĩ ũndũ mũngĩhota kũhingia angĩkorwo mũtirĩ team. Na timu yanyu rĩu nĩ andũ acio othe ũguo ndagweta, nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya atĩ ma ministers nĩ haya, andũ aya angĩ PS nĩ haya tũrenda. Koguo tũngĩrana atĩ twathiĩ gũikara thĩ, mĩario tũkwaria ũndũ tũkũgayana kana tũgũthondeka thirikari twĩ hamwe na kĩama kĩngĩ rĩ, kana ngurubu ĩngĩ rĩ, na ithuĩ rĩu already twĩna timu itũ organized ĩrĩa tũgũka gũcemania twĩ timu ici. Rĩu kende gĩcoke ikinya rĩmwe hau thutha nĩgetha tũranie timu ĩno rĩ ĩngĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ. Reke ndĩgĩkwĩre Njenga, na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ tũngĩrega kwĩra andũ aitũ ũhoro cararũkũ matingĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ tũrenda ciama ici mũno, ũkaigua andũ nĩ marenda kĩama kĩa UDA, na nĩ kĩega, ti kĩũru, gĩgĩthondeketwo na gĩkahakwo marangi mega na kĩna andũ a Ruto na nĩ marakĩendia, na Ruto ti mũũru, onake aragĩcaria kura, ona Raila ti mũũru, aragĩcaria kura, na andũ arĩa angĩ, tondũ tũtiramenera mũndũ itha gĩthithi kana history yake. Othe nĩ a Kenya. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ tũngĩrutithania wĩra nake. But rĩu andũ aya, Raila aroka na kĩama gĩake kĩa ODM, mũndũ ũgwĩtwo Ruto ena kĩama gĩake kĩa UDA, mũndũ ũgwĩtwo Musalia ena kĩama gĩake gĩkĩ kĩa ANC. ANC. Andũ aya othe warora, Kalonzo ena Wiper, wathi warora mũndũ ũgwĩtwo Gideon ena KANU. Mwana mũthuri ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Wetangula nake ena gĩkĩ gĩake kĩa Ena Ford Ford. Kenya. Rĩu koguo hau hatirĩ mũndũ ũtarĩ na nyũmba yake. Andũ arĩa matarĩ nyũmba no ithuĩ. Nĩ aya maretana gĩkuũ gĩkĩ kĩrauga ũkai ũkai. Rĩu kĩrĩa ithuĩ tũreka rĩu, ithuĩ thaa ici tũkĩrĩ Jubilee-inĩ, no harĩa mĩario ĩrĩa ĩraigua Jubilee ndĩra include maũndũ-inĩ marĩkũ, na tũngĩgatuĩka atĩ Jubilee nĩ ya serve, nĩ yakinyia kũrĩkia term ya President Uhuru, gũtuĩke Jubilee ndĩgakorwo ĩho hĩndĩ ĩyo, kana ĩtuĩke nĩ kũribambicwo kana nĩ gũthondekwo ĩkorwo ĩho haithuru, no twambe tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, kana nĩ kĩama kĩrĩkũ kana nĩ kĩrĩkũ, no ithuĩ tũrathiĩ kwaria mĩario atĩa na oro andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũtokĩte na nyũmba yake ĩrĩa arenda gũtũingĩria? No Othe no nĩ ithuĩ mebangĩte. Nĩ mebangĩte, no ithuĩ tũtirĩ. Na rĩu ũreke therie rĩu lastly kana mũico-inĩ ũndũ-inĩ ũcio ndĩrageria kũgweta nĩgetha andũ aitũ mataũkĩrwo. Ndirikania andũ aitũ atĩrĩrĩ, bwana Njenga, thĩinĩ wa ũtongoria wothe, twambĩrĩrie na mbunge. Mbunge, mũndũ wothe ũthiaga gũtonya thĩinĩ wa mbunge wĩ mũthure ũheagwo sponsorship kana ũtwaragwo nĩ kĩama. Koguo ndũgũthiĩ kũrũgama, tiga no ũthire kũrũgama independent. Koguo wathiĩ kũrũgama mũmbunge, mũgavana, kĩ, ũratwarwo nĩ kĩama. Na koguo rĩ, twambe tũranie atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya region, na ndĩmorie thaa ici tondũ nĩ maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa ndurumeni rĩ, tũrenda gũkanathiĩ tũtuĩke atĩ ithuothe twathiĩ twaheo tigiti wa nyũmba ĩngĩ nĩgetha tũgathiĩ naguo gĩthurano-inĩ tũrĩ ithuothe, gũgatuĩka atĩ inyuĩ Njenga na andũ na andũ aku mwaheo tigiti cia blue, na inyuĩ mwaheo kĩrĩa, na kĩama gĩkĩ kĩngĩ, na kĩama gĩkĩ, mũgacoka mũcemanie kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba nene ya bunge, na kũrĩa mwĩ magavana, council of governors, mwĩ mwĩ gĩthombocanio kĩa andũ mwĩmĩte gĩcigo kĩmwe. Na haha tũtiraria ũhoro wa ũkabira. Reke ndĩgĩkwĩre bwana Njenga, Nĩ ũma na niĩ ũhoro na ũrĩa. Ndĩrenda kwĩra andũ very clear, tondũ thĩinĩ wa ũtongoria wothe wa mabũrũri, nginya USA ĩrĩa ĩragwo nĩyo democracy ĩrĩa nene mũno, ũngĩthiĩ ũkore mĩario hĩndĩ mathiĩ gũthurana gĩthurano kĩa president, makoragwo mena kura cikagwo cikagio irauga ciĩtagwo collegiate votes kana college votes. Vote ya California ndĩiganaine na vote ya Pennsylvania na ndĩiganaine. Ũngĩthiĩ mabũrũri ta bũrũri ta Jeremani gũkũ kũratũraga ũtongoragio nĩ mũtongoria ũgwĩtwo Merkel, na agatũgĩrio mũno nĩ ũrĩa atongoretie bũrũri ũcio wega, nĩ gĩthombocanio kĩa ciama nyingĩ mũno. Koguo ndĩrageria kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, wathiĩ kũndũ ta kũrĩa gũgwĩtwo Brussels, wathiĩ mabũrũri mothe maingĩ, ona ũngĩthiĩ Israeli, ikoragwo thirikari ya Israeli ĩthondekagwo nĩ ciama nyingĩ mũno makĩria, nĩ tondũ oro kĩama na andũ ao na interest ciao ciothe mokaga magaikara metha ĩmwe magathondeka thirikari. Rĩu ithuĩ nĩkĩo waigua ngĩũria andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũrenda tũtuĩke atĩ ithuĩ twakinya harĩa hĩndĩ ya gũthiĩ kwarĩrĩria andũ othe a gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, tũgakorwo twĩkĩrĩte marangi ma blue na ma yellow na ma red na ma brown na ma kĩ. Koguo tũtigakorwo twĩna mũsimamo kana twĩna ngurubu itũ tũngiuga ĩno nĩ ngurubu bangĩte, no andũ arĩa angĩ othe rĩ, magakorwo oro mũndũ na mũbango wao. Othe. Na ũreke njuge gĩtũmi kĩa bata, bata wa ũguo ndagweta nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩĩ, tũgĩtiriha to karora nja no nginya rĩu tume. Bata wa ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ nginya nomination Ĩrĩa ĩkaheo mũndũ ũgũthiĩ kũnominate, tuĩke atĩ ũcio nĩ nominated MCA, ũcio nĩ nominated senator, tũrĩa tũna nominate wa Nyandarua, ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ, andũ acio othe maheagwo sponsorship nĩ kĩama kĩrĩa moka nakĩo. Na koguo ti kuga atĩ muoka na kĩama kĩa Njenga atĩ Njenga nĩ akamũhe nomination, ti kuga atĩ muoka na kĩama kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ akamũhe, no mokire mũgĩgĩthombocania ũguo. No kũngĩkinya hĩndĩ ya mĩario ya kũnegotiate atĩ ũũ nĩguo tũngĩikara, mũrĩ mumĩte nyũmba ciene, mũrĩ andũ mena marangi tofauti, gũtirĩ ũndũ mũngĩhĩtũkia. Nĩkĩo ingĩenda andũ aitũ tũgĩgĩtira ndĩmere atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere nĩ ithuĩ twambe tũcokanĩrĩre, tũranie atĩrĩrĩ, nĩ mbathi ĩrĩkũ twathondeka ithuĩ, tũingĩre mbathi ĩyo, tũgĩkinya kũrĩa tũkore andũ arĩa angĩ na ciao, tũcuke tũikare thĩ rĩu nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũramenya no ngorwo tũtikuoya gĩtĩ kĩa president rĩ, ona mũgĩtũra mũratũhe gĩkĩ kĩa deputy rĩ, mũratũhe na andũ aya aitũ, nĩgetha tuge atĩ twĩ timu ĩno rĩ, tũgũthondeka tũnyitanĩte twĩ hamwe nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ. Otherwise gũtirĩ ũndũ tũngĩhĩtũkĩria andũ aitũ ũrũgame angĩkorwo tũtigũkorwo twĩ timu ĩmwe. Na narua mũno, mheshimiwa, nĩ ũrona ta mũgũka mũtuĩke kĩndũ kĩmwe mwĩta atongoria a Mount Kenya, nĩ mũkwaria rũthiomi rũmwe? Gũtirĩ njĩra ĩngĩ, ĩyo noyo njĩra. Tũthure maũndũ maya, gũcokanĩrĩra kana gũthira, o ũguo tu. Ngano njĩthĩ tũgaywo nĩ andũ matũkue, tũgacokaga kũrĩrĩra kũrĩa mbere, na nĩ tũkĩrĩrĩte, tũti atĩ nĩ rĩa mbere tũrakĩrĩire kuma 1978 nginya mwaka wa 1992, mĩaka 24. Angĩkorwo nĩ tũrenda gũcoka hau kũrĩra rĩngĩ rĩ, akĩrĩ ũguo tũkarĩra, tũgacoka ningĩ kũririkana thutha wa mĩaka 10. Rĩu andũ aitũ magwo nĩ kũmenya choice nĩ maũndũ maya, nĩgetha koguo tũkĩrĩkia, bwana Njenga, nĩgetha njĩre tondũ ithuĩ twĩna anabii aingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ kwendia rũrĩrĩ Tũkĩrĩkia. na kwendia andũ aitũ. Makorwo makĩmenya atĩ ũngĩkorwo nĩ ũraiga atĩ nĩ ũraria ũhoro wa gũteithia andũ a gwitũ rĩ, twambe twarie ũhoro wa gũcokanĩrĩria andũ aitũ, tũikare thĩ. Na ndĩreciria niĩ ona tũngĩthiĩ ũguo rĩu no njoe kĩbarũa kĩu gĩa gwĩta andũ. Gũcokanĩrĩria andũ. Twĩte andũ tũmere twambe tũthiĩ gũkua atĩ nĩ Raila kana nĩ Ruto kana nũ kana nĩ kĩ, nyũmba imwe bange mũcokanĩrĩre, mwacokanĩrĩra tũcoke rĩu tuge nĩ ng'ania ũrĩa nĩwe tũrathiĩ nake njĩra ĩmwe nĩgetha tũthondeke bũrũri nake atũthondekere andũ aitũ. Asante. Ndĩtiguo mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Kiambu ũrĩ- Thank you. Kiambu ndĩkuo. Ũkinyĩte na magũrũ merĩ. Maya haha. Nginyĩte na bothi na ngaikarĩra gaturwa gakwa ka wĩra wakwa wa senator na thende cierĩ. Mĩbango ĩgũka. Tũtikĩrĩ kuo, kaĩ tũngĩkĩũrĩra wĩra ĩkĩrĩkia kũrĩra ũguo rĩ, twĩ kĩharo nĩgetha tũrie andũ aitũ. Ndũĩ nĩ wĩra, wĩra tũheagwo nĩ mũingĩ, nĩgetha mũingĩ matwĩre atĩrĩrĩ, Wamatangi, tondũ wĩra nĩ waruta rĩ, na nĩ ũkĩũĩ we twanakorwo twĩna haha tũkĩaria ũhoro wa mbara citũ cia one man one vote one One shilling na maũndũ shilling, marĩa mangĩ, tondũ indo nĩ twatwara thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, rĩu marahirwo birioni 14 rĩ, no tũrute wĩra ũngĩ mangiuga nĩguo noguo tũgũthiĩ. Asante. Sawa sawa. Asante. Thank you, Nĩtũ baba. nĩ ngũgwĩta tũkĩrĩkĩrĩria hau. Ngatho nyingĩ mũno. Asante. Nĩtũkenaga twagwĩta nĩ Asante. ũkaga na tũkarĩrĩria Thank you. na ũgakorwo ũgĩtũhingũra maitho mũno. Asante. He mũthuri ũkoragwo fan number one wa tabarĩra ĩno ya Ndurumeni. Ndurumeni, mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũga Thuku. Asante sana, mheshimiwa, twacokia ngatho Asante. mũno mũno mũno. Thank you, thank you, baba. Tũkinyĩrie. Ciũria nĩ nyingĩ mũno na ndirona ta twĩna mathaa ma kũria ciũria. Ngatho cia mwanya, mheshimiwa, na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya Ndurumeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, tũcemanie kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, na tuoe mweke ũyũ gũtũma rambirambi citũ kũrĩ famĩlĩ ya Joyfrey Chege Njenga, kuma kũrĩa Kĩamba, kũrĩa Mũgũga. Nĩ ithe wa mũtaũri witũ ũmwe gũkũ thĩinĩ wa Royal Media ũgwĩtwo Njoki wa Chege. Njoki na famĩlĩ yanyu, tũkauga poleni sana. Nĩ njũĩ mĩbango no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Kĩamba Mũgũga o mũthenya kuma thaa 1 cia hwainĩ, na nĩ ndĩkĩũĩ no tũgũkorwo twĩkĩrwo mathiko nĩ marĩ. Poleni sana kũrĩ famĩlĩ ya Joyfrey, Godfrey Chege Njenga, nĩwe ithe wa Njoki Chege. Poleni sana. Tũrutaga wĩra nake. Asante sana, mũrarie thayũ kĩragũthiĩ mĩbango-inĩ yanyu, mũngĩrora ũrĩa magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Niĩ ndauma haha, mheshimiwa, ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa 98.9 Inoro FM. Ũtukũ ndũkorainũka. Twĩna njamba ya wĩra kũrĩa na professor, tũgĩthiĩ na mbere Sawa, sawa. na gũkũria bũrũri. Asante sana, mũrarie thayũ. Thank you mũno, asante.